wothe. Kuringana na Seneta wa Embu Njeru Ndwiga, ihinda rĩrĩ mutongoria wa bururi niagirire kwĩrwo makeni na gutigirira gutire kihoto kia mukenya kihotomio makirie kumana na imaramari iriraho cia nditimurano cia kiuteti. Tutie tayari kumanyita mbaru na nenda kuuria muheshimiwa Uhuru Kenyatta toneke president riu ninde ya kuoneka thirikari ewirari gutire mundu nayo mwe wiguru ria watho woriake mundu uria woriake wanakoreta gwati mundu wakuna watho nionanitie na watho. Ningĩ Ndwiga niathing'iririe kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kwaga kuria maregu hari kwaniririria maumiriria ma githurano gia gucokerwo kia president akiuga baniririo ni gutigirira bururi ni wathie na mbere. Kinya Chebukati anirire ati Uhuru no acinda toneke ocindite riu no kanirira Uhuru apishwe nigetha bururi wetu uthie na mbere. Ciko cicia ikuhia tharikira mwena wa Kawangware na imenereirio ni seneta uyu akirio thirikari gutigirira aria manyitite itemi makinyokirio makinya marumu ma kiwatho. Nie ningienda kuria andu wa Kawangware ndo maravivirio maundu mau rekei tutigecirie uboro wa kwiriviria. Ningienda kuria Inspector General wa borithi aukire neve nyatu nengere andu acio mararutire wira ucio. Seneta uraragia na andiki a mohoro kaunti-ini ya Embu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa ni Mbataru wa Mwangi.